thutha wa ndeto gukorwo cikiyumiria ati kambuni ya ndani ya kuma kuria bururi-ini wa India kwina mubango wayo gukorwo gikomborithio kiharo kia ndege kia JKIA gwa kahinda ka miaka 30 ni thirikari ya Kenya Kwanza iria igitongoragio ni President William Ruto. Ndeto makiria riu ni ireketie gukorwo cikiumburanio wega ta wega ati kambuni ino ya Adani kwina mikana miroro ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩkĩrĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya thĩinĩ wa ngirimiti ĩrĩa marakĩenda gũkorwo magĩkĩranĩra na thirikari ya William Ruto, ona thengia wa Akenya aingĩ gũkorwo makĩigua atĩ nĩ marĩheagwo gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana ona makorwo makĩehera kĩharo kĩa JKIA thutha wa gũkorwo marũgamĩrĩire kĩharo kĩu gwa kahinda ka mĩaka 30 itanakũmenyithia ndeto ĩno makĩria na mĩkana mĩrũrũ ĩrĩa kambuni ĩno ya Adani ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩhe thirikari ya Kenya Kwanza, na makĩria ũgwati mũnene ũrĩa ũrĩkĩtie kwĩyumĩria Akenya matoĩ. Niĩ no ngwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno mũno makĩria wĩtĩkĩre ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ, na ndũgakĩriganĩrwo gũkorwo ũkĩhihinya gakengera nĩguo kamũkagĩra mohoro ũkĩrĩ wa mbere hĩndĩ ciothe rĩrĩa twakorwo tũgĩkĩra marĩa marathiĩ na mbere gũkorwo magĩkunũka thĩinĩ wa ng'enda citũ cia ũkinyanĩria. Thutha wa ndeto gũkorwo cikiumburanio nĩ arũrũngani a Gen Z atĩ kwĩna kambuni ĩrenda gũkorwo ĩkĩenderio kĩharo kĩa JKIA, ndeto ĩno nĩ yakorirwo ĩkĩrehe thĩna na njĩra nene, kuona ndeto nĩ ciacokire gũkorwo cikiumbũka atĩ kĩharo kĩa JKIA kũringana na agreement ĩrĩa yakĩrĩ ho, kambuni ya Adani kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa India ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩoya gwa kahinda ka mĩaka 30 na makĩria ma ũguo agreement ĩkongerera na ĩgakorwo ĩkiuga atĩ kambuni ya Adani ona mĩaka ĩyo 30 yakorwo ĩgĩthira no ĩgathiaga na mbere gũkorwo ĩkĩamũkĩra gĩcunjĩ kĩa mbeca mũigana wa 18 harĩ igana kũrĩ mbeca iria ciothe igakoragwo ikĩrogotwo thĩinĩ wa kĩharo kĩa JKIA mĩaka yothe bũrũri ũyũ witũ ũgũgĩtũra gũkũ thĩ. Ndeto ĩno nĩ yakorirwo ĩkĩrehe thĩna na njĩra nene mũno nginyagia handũ Gen Z makorirwo makiuga nĩ mekũrũrũngana mathiĩ kũrĩa JKIA hĩndĩ makiugaga Occupy JKIA na President William Ruto. Thutha wake kuona ndeto ĩno rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũhiũha nĩguo akorirwo akĩaria wazi na akiuga wega ta wega atĩ we ti mũkĩgu akorwo akĩendia kĩharo kĩa JKIA, kuona kĩu nĩ gĩtugĩ kĩnene kũrĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Hĩndĩ President William Ruto akĩhithũria ndeto ĩno nĩ augire atĩ we arenda kambuni ya Adani yũke gũkũ bũrũri-inĩ manyitanĩre na magĩe na agreement ĩrĩa ĩtagwo PPP, nĩyo na gĩthũngũ ĩgĩtagwo Public Private Partnership, harĩa kambuni ya Adani hihi ngirimiti ĩno ĩgĩtuĩka nĩ megũcainanĩra kana makorwo makĩiguithanĩria wĩra wa Adani nĩ gũthondeka kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA gĩkorwo gĩgĩcoka werũ, ũkuona bũrũri ta wa Ethiopia na mabũrũri maigana ũna ma gũkũ East Africa mena iharo njerũ. Ũguo ona ithuĩ gũkũ Kenya nĩ tũrabatara kũgĩa na kĩharo kĩerũ kĩna ũkinyanĩru wa East Africa. President William Ruto akĩaria mĩario ĩyo ndakorirwo agĩkĩria hau na ndaririe kana gũtarĩria ndeto ĩgiĩ kĩharo kĩu gũkorwo atĩ nĩ gĩgũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ Adani gwa kahinda ka mĩaka 30 kana hihi Adani nĩ ĩgakoragwo ĩkĩamũkĩra gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ mbeca iria ciothe kĩharo kĩu gĩgakoragwo gĩkĩrogota ona Adani ngirimiti yao yakorwo ĩgĩthira. Ũma wa ũhoro na ndeto iria irĩkĩtie kũhũrwo mũkonde nĩ atĩ kambuni ĩno ya Adani ũthondeki wa kĩharo kĩu kĩa JKIA ũgũkorwo ũgĩkwo na matĩna matatũ, harĩa itĩna rĩa mbere rĩgũkorwo rĩkĩhũthĩra bilioni 98 na rĩgakorwo rĩgĩthira mwaka-inĩ wa 2029, gũkũ narĩo itĩna rĩa kerĩ rĩgakorwo rĩkĩhũthĩra bilioni 12 na rĩgakorwo rĩgĩtirihwo mwaka-inĩ wa 2035, gũkũ narĩo itĩna rĩa mũico rĩa gatatũ na rĩa mũthia rĩgakorwo rĩkĩhũthĩra bilioni 81 na rĩgakorwo rĩgĩthira mwaka-inĩ wa 20
48 kuringana na kabuni ya ndani irenda gukore giaka gicukiro kia thi milioni 15 okuona adani ni irauga ati gicukiro kiria twina kiithueta furoriko ria kiharo ine kia ndege kia JKIA ningikuru muno noguo nikirafatara gukorwo giako werwo na makiria adani igakorwo ikiuga ati gicukiro kiu gitirahonia utungata kuri athi aria makoragwo magitungata kuri kiharo ine kia ndege kia JKIA adani ningi nirenda ati gukorwo ikiheriri mwerwo kiharo giki kia JKIA na njira ya gukorwo magiaka barabara cia taxi barabara njerwo cia guthierwo ni ndege gwaka mikawa na kundu gwa kuhurukwo ni athi nyumba cia gendi thiini wa migunda iria kiri hakuhi na kiharo giki kia JKIA na kambuni ino ya ndani irenda iheo mugunda wa gwaka maundu macio mothe hatari marihi oro mothe na ikauga wega ta wega ati mugunda uyu irenda ikorwo ikiheo no nginya ukorwo utari na marihi na ukorwo hakuhi na kiharo kia ndege giki kia JKIA adani ibangite gukinyaniria maundu maya mothe ma waki wa manyumba na njira ya gukorwo ikinyitana na kambuni ingi igukorwo igikirehe na ni irakiuga taoni njerwo nja wa kiharo giki kia JKIA no nginya ikorwo igiakwo niguo kuheriri kiharo kia JKIA uria gukiagirire ta uria iharo cia ndege thiini wa thi ikoragwo igika mikana ya kambuni ino ya ndani ihete thirikari ya bururi uyu witu wa Kenya nigukorwo makiramata kiharo giki kwa miaka 30 okorwo thirikari ni igwitikira gukorwo ikiingira thiini wa ngirimiti ino ningi oroho adani nio megukorwo makiramata utonga wothe wa JKIA na makiria gukoragwo makiriha ruhonge rwa KIA ciringi bilioni 6 oro mwaka hamwe na kwenderia KIA indo iria ciothe adani igakorwo ikirehe kana guthondeka kiharo kia JKIA miaka iyo 30 yakorwo igithira haha niho akenya aingi matigitwo na ciuria kiondo rita kuona ni marakiyuria hihi KAA ingikana remwo gukorwo ikigura indo iria ciothe adani igukorwo ikirehe kana gwaka thiini wa kiharo kia JKIA ikiuria ni giki hihi gugathii atia kambuni ino ya adani igathii na mbere na igakorwo ikiuga marihi maria marihagio athii o ũndũ ũmwe na kambuni cia ndege iria ikuagira JKIA mari thi muno noguo adani ikiendekithia gukorwo ikirihia marihi mothe JKIA na maita meri na marihi maya mahota gukoragwo makirihwo na dola cia Amerika adani makiria ma uguo ni merite thirikari ya Kenya Kwanza ni marenda makorwo makiheo mugunda oro wothe utari macira kana marihi na makiendekithia gukorwo makiumba kambuni ingi nini iria rikoragwo ikirugamirira mihango kiharo-ini kia JKIA na adani igakorwo ikihe thirikari mukana ati ngirimiti iyo makorwo makimicaina matibatie gwaka kiharo kingi kia ndege guku bururi-ini kingikorwo ikirehe ucindani munene hari kiharo kia JKIA mahinda-ini ma miaka iyo 30 megukorwo guku bururi-ini na adani makera thirikari ati ingienda gukorwo igiaka kiharo oro giothe kana guthondeka kiharo oro giothe ki guku bururi-ini werwo no muhaka thirikari ya Kenya ikahoyaga rutha kuma gwi kambuni ino ya adani na oho kambuni ino ya adani ni irikitie kuga ati ngirimiti ino ingikorwo ati ni yakinyanira ni ikaiguanira werwo hakinya ni wandikani wa mawira na KAA riri andu kiheri merigiriirwo gukorwo makiurwo ni mawira thiini wa kiharo kia ndege kia JKIA kambuni ino ya adani ningi ni irikitie kuga wega ta wega ati ni ikahe wira aruti a wira kuma nja wa bururi noguo thirikari ya guku Kenya ni ibataire igakorwo igitikira gukoragwo ikihe andu acio makarutwo nja wa bururi moke marute wira Kenya visa cia kuruta wira makiri na famiri ciao
niguo makoragwo makihota kuruta wira guku bururi-ini uyu witu wa Kenya. Na kuona kambuni ino ya Adani igibangite gukorwo igika mogaruruku macio mothe kuria JKIA magitumira rooni rwa bilioni 200 guthii na iguru niguo makorwo magikinyaniria mubango uyu kuria JKIA. Adani ni marikiti gukorwo makira thirikari ya Kenya igetikira gukorwo igikira girimiti na aria magakorwo makimakombithia mbeca icio niguo kiharo kia ndege kia JKIA gikorwo gigithondekwo na Kenya niguo mone kiharo kiao kia ndege kia JKIA nigiakorwo gigituo kierwo.